Makihungura kanitha-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kajiado, atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya thiriti a thirikari ya kuga matirĩ na wĩiguano, kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ magũkorwo makĩrutithania wĩra nginyagia mũthia nĩguo gũkũra bũrũri kuma harĩa ũrikĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy. Unawaita watu kwa njia ya corruption, kubadilisha mawazo yao, unawapatia pesa. Na uoni aibu. Na unaita in thousands. Pesa hiyo haijaweza kuelezwa imetoka wapi. Kuringana na atongoria aya, gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩambĩrĩirie kũhingũka maitho harĩ kũmũrĩka atongoria arĩa matarakinyanĩria ciĩranĩro ciao, na nĩkĩo kambĩini ya One Term ĩrĩa ĩrarongoreria gũtigĩrĩra atongoria matungata tamu ĩmwe tu thirikari-inĩ ĩnyitĩte thing'a mabũrũri-inĩ matiganĩte na to Kenya tu. Chakwera wa Malawi alikuwa amechaguliwa kwa muhula wa kwanza kama Bwana Ruto. Amepelekwa nyumbani one term, ameshindwa na kiongozi wa upinzani. Na imetendeka Ghana, imetendeka kule Nigeria, because Weanomics failed, the way Rutonomics has failed Kenya. Wale marais karibu 6 sasa bara la Afrika wanafuatana one term. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere kwagĩra kĩene frigisheni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, makiuga President Ruto amĩkinyanĩirie mũgarũ na watho, amu igoti nĩ rĩamĩrũgamĩtie na nĩkĩo rĩu marenda frigisheni ĩyo ĩrũgamio orĩo na afitha othe a Kenya macokererie gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gwĩthema na ikuũ makĩria, amu gũkinyĩria rĩu afitha 3 nĩ makuĩte na angĩ makagurara. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived, and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Tuataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Ukienda kunegotiate, waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation people, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama wazirudi nyumbani. Makiuha aikari a Kajiado, atongoria meranĩire atĩ wona maiyũkia ũtongoria nĩ magakorwo making'ethanĩra na kũnina thĩna wa wĩici wa mĩgũnda ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ĩno kwa ihinda iraya. Pale Kibiko, shamba 1,300 acres ya Kekonyike amechukua. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia, the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Kekonyike. Ngirifotere Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.